Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gugicoka na ndirehoka no urathie na mbere wega thutha wa Joy Janet gugicongratulate muthenya wa Sunday kiumia kihituku ni undu wa kwigwatira wira on Inooro TV thiini wa show ya Rurumuka. Riu ndeto ni ciumbukite ati Joy Janet ni araikitie guikio nja nditana kunengereria ndeto ici toria ciatukinyira njitikiria tu thie na mbere gugucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa unyitaniri waku gwitikira nengagiriria maria mareyumiria guku nenda-ini. Mashabiki ni marahoreretie ngoro ciao thutha wa kuona ati Joy Janet ni aheo kanya akihuri iratu cia Helen Muthoni kuona muthenya wa Sunday hituku niwe wekire show ya Rurumuka mari na DJ Covenant. Ndeto cia kieha ni ati muini Joy Janet no kanya kihetwo ga testing kana hihi no ahote kuihuri iratu cia Helen Muthoni. DJ Covenant kugerera nenda ciake cia ukinyaniria no waumburania ndeto cia kuria agugikorwo akirora Sunday no yukite niguo akirehe mundu ungi mweru agitesto kana hihi onake no akorwo akihuria iratu icio cia Helen Muthoni. DJ Covenant agikorwo akiandika na ni ngumuquoti akiuga mtu akiachwa anafaa ajaribu mara ngapi before apate the right mundu no na huyu ni nani. Na thutha wa post hiyo ya DJ Covenant gugikorwo igitherema ta mwaki wa kiriri guku nenda-ini ni yagikorwo igituma mashabiki magituthure miario igana na Shirokaro wakugaga ati we hii soko unarudi iko pande gani, at least ulete wengine tukuchaguliwe. Na ke Gladys the Blessed akiuga unarudi soko bila hata kukauka. Ne ndeto cia gikoro igikinyio guku nenda-ini cia ukinyaniria ati Joy Janet ni abaguikio nja na ndagukorwo agika show iyo ya Rurumuka permanently kuihuri iratu icio cia Helen Muthoni. Ati Inooro no nginya yabe ike testing kuona kana kuri na andu angi mangikihota kuihuria iratu icio gukira Joy Janet kana before final decision igikorwo igikwo. Ni ndeto iria twagikorwo tukimatha mahinda maya. Tucamanie in our next video.